Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩ nja wa njera. Ũmũthĩ twĩ mwena wa Sorai kaũntĩ-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Edward Maina Thuo, na gũkũ tũrĩ thaa ici tũrarĩria gwĩtagwo Kamũkũnji mwena wa Nakuru Sorai, na twĩna Simon Kibe haha ambapo andigĩte njera-inĩ ya Naivasha. Na nĩ manjereire thutha wa kũrekio, makĩenda kũmenya progress yakwa kana maũndũ marĩa mekĩkĩte thutha wa kuma njera. Edward Maina araikarire njera mĩaka 22 aracoka ararekererio. Ndaingĩrire 2000 mweri wa 10 na ndĩroimire njera 2022 mweri wa 9 tarĩki 26. Ũguo ndeka mathabu makwa ngona ĩyo nĩ ta mĩaka 22 behind the bars. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo ũhingũrĩtwo ũhingĩirwo wĩ mũndũ mũgima hĩndĩ ciothe rĩ, we nĩ gwathwo ũrathwo atĩ ũgwĩka ũũ ũgwĩka ũũ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtuĩra matua maku na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka maũndũ maku marĩa we ũrona nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka. Thutha wa kũrekio kuma njera arĩ na gĩkeno na gũtukanĩrwo kũingĩ nĩ thĩ igĩrĩ. Nĩ tuge ona ndarekio rĩ, ndarĩ na confidence mũno atĩ na kinya no ngorwo atĩ itegũkorwo ndĩna wasiwasi atĩ kinya wa kũinũka kinya kĩ, tondũ nĩ ndagĩka mathabu ngona okay, ndianyitĩtwo ndĩ mũnini, ndanyitĩtwo ndĩ mũndũ mũgima, mũndũ warĩ na mũtumia na ciana. Na ũguo nĩ ndonaga ona ingĩrekio rĩ, ndingĩrigwo nĩ kũrĩa ngũthiĩ, ndingĩrigwo nĩ mũciĩ so far. No ningĩ after kũrekio, nĩ ndatukanĩirwo mũno, tukanĩirwo mũno tondũ kinya tuge kinya kuma Naivasha area ya Naivasha yambindire rĩu ndutwo kuma Naivasha kwa probation officers ndwarwo stage nĩgetha rĩu aboard ngari cia gũka. Na okay ndakĩingĩra ngari nginya Naikuru rĩ, nĩ twacirianaga na my relatives na ũguo nĩ makĩnjĩrire namba ĩyo itũ ũmĩhe ndereba nĩgetha twaciriane nake nĩgetha rĩu tũkĩmenye harĩa egũkũigĩra, harĩa egũkũigĩra rĩ nĩgetha rĩu tũgĩkuoe ho. Nĩ ndonire kwĩna a lot of changes tondũ mũndũ e njera thutha wa gũikara kĩhinda kĩu kĩnene mũno ũguo, tũkiuge onakorwo nĩ gũkĩrĩ tũkari tũhĩtũkaga kũu ũguo kana ĩ wanagĩthiĩ handũ hangĩ ũkuĩtwo nĩ ngari. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo nginya ũgĩ challenge mũndũ tondũ ona rĩngĩ nĩ ndaikaraga o ũguo hurũkĩte ũguo kwa mũbano ona ngari yaruruma kana ngakorwo tu nĩ ta mũndũ yaani ũikarĩte kũndũ remote mũno kũndũ kũraihu mũno na niĩ ndakĩrĩ mũndũ ũĩ kinya taũni tondũ nĩ ngĩikarĩte taũni mĩaka mĩingĩ mũno. Yaani ona ngari yaruruma ũgathitũ, yaani kana kaũndũ gekĩka kana rĩngĩ ona wokĩra ũguo sometimes wokĩra ũguo rĩ ũgathitũka tondũ we ũmenyerete ũmenyerete gũkĩra na mathaa ũkona hihi ta wahĩtia gũkĩra ta kĩndũ ta kĩu ũguo. Rĩu Edward Maina araruta wĩra wa gũtuma nguo kambĩ-inĩ ya Thorai Naikuru na kwa ihinda rĩrĩ ahetwo ũikaro nĩ mwarĩ wa nyina oro mwena ũyũ. Ndiakorire maũndũ makwa me mega ona manini na ona kĩrĩa ingĩakorirwo nakĩo rĩ, thutha wa gũkorwo atĩ ona kũu mũciĩ rĩu gũtirĩ mũndũ, aciari nĩ mapacire, aya bamĩrĩ ĩyo ya mũtumia ũcio ũngĩ rĩ, no twahĩtani, ũrĩa ũngĩ nake warĩ wa mbere rĩ, tũtiakoretwo twawaciriana nake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩracokire na gũkũ rĩ, Ndiarĩ na kĩndũ atĩ ingiuga atĩ handũ ingĩnyitĩrĩra wega, although kanyũmba still karĩ o ha? Karĩ o hau. Ũguo ona family members hĩndĩ ĩrĩa macemanirie haha, niĩ ndamahoire o kĩndũ kĩmwe tu, tondũ ingĩanjĩrĩria kuga anga ndarĩ na kĩna, ndarĩ na kĩna, ndarĩ na kĩna, hau rĩ nĩ tũgũ create maũndũ mangĩ matarĩ me, so niĩ ngĩmahoya ngĩmera ũguo ndoka rĩ, tondũ nĩ mwanyamũkĩra ũguo ndoka rĩ, onakorwo ndarĩ na kĩndũ kana gwathire atĩa, harĩa harĩ kĩndũ kana rĩu hatirĩ kana gwathire atĩa, tũriganĩrwo nĩ macio mahĩtũkire na nyambĩrĩrie maica kũringana na, na hau nyambĩrĩrie maica kũringana na hau rĩu nginye. Thabarĩ yaku ya kũingĩra njera yambĩrĩirie ha? Mũtumia ũrĩa ndahikĩtie wa kerĩ, no ndĩmwĩtire wa kerĩ tondũ nĩ ndarĩ na wa mbere rĩ, mũthenya ũmwe mũtumia ũcio wa mbere nĩ okire, mũtumia ũcio wa mbere oka rĩ, ndĩna ũyũ ũngĩ rĩ, Na agĩcoka na tũgĩikara na akĩrara na agĩcoka agĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo okay ndarĩ na aciari na ndarĩ na na akĩrarire o kũu mũciĩ. Rĩu athiĩ rĩ, kuma hau nyonaga tarĩ ho niĩ maũndũ mambĩrĩirie. Rĩu thikĩrĩria ũrĩa gwathire na mbere. Arauga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ gwatumũkire mbara gwake mũciĩ na gacagaca-inĩ ĩyo mwana wa gũciarwo agĩkua. Thutha wa kũ realize andũ aya nĩ ta marenda gũkua na mũtumia ũcio wakwa rĩ, nĩ twarũire nao mũno, nĩwona? Mũtumia nginya sister yake na brother ciake nginya ona kana gagĩkuĩra handũ harĩkũ? Na thutha wa mwana gũkua rĩ, toguo rĩu nao tondũ ona niĩ tuge nĩ ndamajeruhire na niĩ ngĩcoka ngĩjeruhio tondũ yakĩrĩ ha? Yarĩ haro. Arauga agĩtabania ngero ĩyo meciria make matiarĩ mega no kwĩrira arerira rĩu. Kĩndũ kĩu gĩokire gĩkĩnyitana na hĩndĩ ĩrĩa itakorirwo ngĩigua ngĩigua wega tondũ ona maũndũ marĩa mekĩkire maingĩ rĩ, ndia understand ire. Harĩa ndarakarire kũringana na ũrĩa ndoraga rĩ, nĩ kuona andũ aya rĩ, nĩ mendaga, nĩ marĩ na mũbango wa, nĩ marĩ na mũbango wao. Na mũtumia ũyũ rĩ, already mwana ũcio wa mbere rĩ, already nĩ mamweheretie, nĩ gũkua rĩu mendaga kũmũkua mathiĩ na, akoretwo aciarwo na ndakoretwo aikara. Ndingiuga ndabatiĩ kuohwo, tondũ kũringana na ndathiĩ harĩa ndathimwo nginya nĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ onire ndiarĩ sawa. Okay, nĩ ndoraga ngona hihi korwo kĩũndũ kĩu gĩatũnganire nani ndĩ sawa rĩ, nĩ ingĩethire njĩra ya gũ solve ũndũ ũrĩkũ? Ũndũ ũcio tondũ ona niĩ ndwarĩ wendi wakwa gwĩkĩke kĩũndũ ta kĩu. Rĩu auma njera ihinda-inĩ rĩrĩ ndarĩ na atumia ake kana ciana. Mũtumia ũrĩa wa mbere tondũ tũtiahĩtanĩtie nake rĩ, thutha wa kwĩbanga wega rĩ, no thiĩ njethe bamĩrĩ yakwa. Ndirona nyambĩrĩrie kũhikania thaa ici. Arauga ena mwĩhoko mũtũrĩre wake nĩ ũgũcokereria wega. Njera ĩgũteagĩra kahinda gaku, ĩgakũninĩra mĩaka yaku yothe tondũ ta rĩu niĩ nĩwona rĩu ndĩna 60 gũthiĩ na mbere. Na nĩ ũkuona harĩa nginyĩte rĩu thaa ici rĩ, ndĩ hana ta mũndũ rĩu ũrenda kwambĩrĩria maica rĩngĩ right from the beginning. Ti atĩ ũrenda, ũrambĩrĩria tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Andũ acio na acio andũ acio a Patel rĩ, twarĩ nao kinya njera hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo tondũ harĩa maikaraga nĩ wona hau nĩho ndakoragwo ngĩtiraina na andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩ tuonanaga nao Patel Farm. Mena mũbango wa kũni support na nĩ thutha wa kũaciriana na andũ arĩa me hakuhĩ nao na ndĩna mwĩhoko kahinda kangĩ Simon Kibe mũgĩũka rĩ, nĩ magakorwo manginyĩtie handũ tondũ ti kuga atĩ tondũ rĩu nĩ mwakĩhonji thaa ici mũtigagĩcera rĩngĩ mũkĩroraga harĩa nginyĩte. Arauga ndangĩenda gwĩkora njera rĩngĩ nao arĩa aratigire njera meyũmĩrĩrie. Maica ma njera rĩ nĩ maritũ na ti mega. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũikara njera. Gĩtũmi tondũ njera mũndũ aikaraga ta ta chombo ti ta mũndũ tondũ angĩkorwo we ndũratũmĩra hakiri ciaku rĩ, kana ndũreka ũrĩa we ũrona nĩ wagĩrĩire nĩ gwĩka rĩ, ũreka ũrĩa we ũrathwo rĩ, nĩ wona rĩu we hau kĩndũ kĩa mbere hau we ndũhana ta ta binadamu wa kawaida. Andũ arĩa ndĩratigire njera, no nyende kũmehoya mũno, magerie matigaikare o ũguo, mekage kaũndũ. Tondũ ta rĩu niĩ kothi ĩrĩa nderutire kũu rĩ, tiga nĩyo haha rĩngĩ kaũndũ kau ndĩreka rĩ, no ũkorwo mũtũrĩre ũngĩrĩ mũritũ makĩria. Na wĩna kaũndũ ũreka rĩ, at least nĩ ũkoragwo hakiri nĩ ikoragwo igĩturi. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ, rũgano rwa Edward Maina oimĩte njera na rĩu e mwana wa Sorai.